Darora pad ya kwa iPad. Daro ha oti go dago dije. This thing is like this. You know neto. E cafe take. Darora ha bredo na hege sisho kia gradi. Nekeyeke. Ogwo thimu yara kwa kana machine no ni gafe bere na thutha. Diary ya nieri. No goro gueta ito safe. Kogira. We cafe to ane ke bere. Na thutha. Let me tell you something. They no gotire modo jaba onoriko. Gotire warrior, gotire hero. Never be lied. Adware all the mawinete any battle. It is because of the cover. I don't know whether you got me. Gotire hero. Na gotire modo no mo gyuga newe jaba. Ona hujiri ma hujiti dheno e kainaina. They are not heroes. They are made what they are. The cover. I'm getting somewhere with you. Dare kia kuhujia. Goshokenya mwe wira ine wa cover. Hayo. Dare kia kumuonia. Just look at me. Dare kia kufudithia. Dare fudithia. Goka haha hige ogwo. Joke haha hige. Gotire mudora na gesisio kana gokutha mudakimenya kiumaki. So when I'm going on a kogura, I'm covered. Da hoya gai aromo cover ugu. Na todo gai no re to hanaga to thukuru. The way we want when we are in school. Nigoriri kana mwalimu. Wetagwo wa wero. No gwetagwo Mr. Mwangi. Ni matuhuraga muno. Tori anini class 1 2 toni dia thomire nathari. Na kira twahuragirwo ni gukana mafuku matari cover. Tareke joria mundu rwahurwo ni mwalimu haha na ifuku ko ritari cafe. Igagwo kothi. Ke joria mundu rwahurwo ni mwalimu mundu rwararo tukwagurite maratathi na magatheti agikava ona nduneka homework wararo agikava kenyone. Then umuthiri na kihunjio giaku. Twena arimu haha mwalimu uri wahura mwana tonda kavete ifuku aya guoko. Teacher na umikuwa yaga. Arimu weka makono juu. Weka makono juu. Weka makono kuna arimu aingi muno. All those teachers ni aria hura mwana just because your book is not covered. Jetekeria yo mothe hore mundu guku wothe utari covered. Na mundu utakavete ifuku yake na mundu utakavete ngoro yake. Now let me bring you to what I'm teaching today. Mwalimu tiwe okavaga ifuku. Mwalimu tiwe okavaga ifuku. Morutwo niwe kana nyina okavaga ifuku. Nareti kavagwo na ngothi ya nyina akeyonura kana nguo. Riethagirwo kiria gikavaga gigakava. Omothe ndirenda kwaria uhoro wa mukabi. Ndenda kwaria uhoro wa material that covers. Kiria kiratuma woni andu makegwa haha na haria. Ati otidoke disha brother to intercessor. You'll go down if you are not covered. Intercessors fall. Abeni ni wewe ogua. Ndio hoi pia wewe. Unajua? Si unajua my sister? Yeah. Roho hivi ukinyamona kionega hiyo ndorokirio gwikika. Acho kaka kwa kwa ya maguru meri iguru ugu. Magacora 11 maguru. Au jaide ndwene magwaga. Hey. Marika kate vio. Dahe yako story hwaine man saimora ya Father Mirigo. Ale bishop wa Katholiki. Sijui wa Zambia. Akiumagara pururi wa gani togo nyuma gara mission. Anamo bishop. Akithia ikora kehiki. Kehiki fulani kio nati understanding. Kio gani kiranyita muno kio gani kim frequency modulation. Niki FM. Kirikiro ne bishop. Agetigana no na celibacy. Na agekehikia na da shokire ringi kwao. He didn't come back to his country. Titodo timo honoku. Cover. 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 You're not covered. Kehiki yekijana access. Todo ti cover. Mae dhaisi. Mae matigi
thĩinĩ ĩno. It is covered. No methia harĩa mangĩaccessera. Ũngĩgakora mũrũ wa ithe witũ agwĩte mbere ya kwaria cia kĩambo menye ndauma na cover. Nĩguo kĩu kĩa mũrũnda kĩona access. Mbere ya gũikara thĩ ũtenderie. Ambogeria gwĩciria. Did I niĩ na Shiro witũ, did I cover Shiro? Did she cover you? Did you cover your brother? Ekono nyone jamba ta ithatũ haha, jamba sharp sharp. Jamba tiga jamba cia kwĩhuhĩrĩria. Nĩcioka. Ndikana nĩ mũrĩ mwakorwo mukirorera movie cia kijeshi. Mshawaiona movie za kijeshi? Mtaiona mtu anaitwa Commando? Unamuona Rambo? John Kroon Van Damme na mwingine Arnold Schwarzenegger. Nimuona ta maundu mau. Angekorwo ici nĩ thigari inya riu nginya nie. Twe thigari inya cia undercover. Na turenda kuingira guku. Tũtingĩthiĩ ũguo ithuothe tarĩ yuthi. Ũguo kai tarĩ kesha tuoka. Thigari itithiata ũguo ta moka kĩũngano kĩa Diboras. The thigari itithiaga ũũ. Mũtiũke. They don't go like that. They know. Voire metereire ndĩrĩ kĩwanja. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thũ ĩtarĩ kĩwanja. Tondũ thũ ĩkĩwanja nĩ Facebook. Nĩ Facebook nĩ ũramĩona wĩ kũnene nĩ ĩrĩa. Tho iria iroaga na thigari cikona cio ciehithĩte thingo-inĩ gũkũ thingo-inĩ na rungu rwa itĩ na makonia-inĩ nako. Koguo wĩra wa thigari cikĩingĩra haha kai haha, ũyũ nĩwe ũratongoria kana nĩ niĩ ndĩratongoria kikosi, nake ũyũ nĩ wa kũngaba na thutha. Na nĩkĩo karora thigari gũtirĩ mũthigari wĩhũgũraga. Ndamatiroraga thutha tondũ thutha rũkabĩtwo nĩ ũyũ. Nake ũyũ agakaba ũyũ haha. Ũyũ ũrorete thutha arorete arĩa mangĩkora aya, nake ũyũ akangaba mbere. Ya nĩnyone mũthigari ũngĩ haha kama another soldier. Ũyũ nĩwe wĩ mbere, nĩwe aracugurikĩra gũkũ. Nake araingĩra na ribathi akabĩte aya. Nake ũyũ anetio ũyũ gĩthũri akabe thutha ũyũ, nake oikaire ũũ. That's how they go. Then they start moving. Can we act now? Act now. Wala rako. Wewe umefutwa kazi hapa na polisi kama yeye. Kwenda kabisa. Leta askari mwingine. Akona. Dai mudhigari mimi. Mutia mudhigari hapa. Amefutwa kazi. Okay, kava ingia. Tuingie huko, tuingie. Deta murore haha. They have covered each other. Na murona. Then, oh my God. How do I teach you this? How do I teach you? Maketa kuingira kuria tho ira koroni haha. Look at me. Muthigari wa mbere umaina guku. Muthigari wa mbere aingira gaga take cover. Na kesho ngemwona ucio. Do you see? Look at here. Oyo arara na kou, noyo na guku. Niki, negetha oyo aingira straight. Athia rogama hau. Rora na kou. Oyo ngiagoka hitukite ucio agakaba haha. Negetha ucio nginake akaguthuka. There, akarora na kou. Akarora madhabahuni. Huko. Kwa madhabahu davashi. Ya hapo. Na kesho ngiagoka hitukite akarora hasiri kamari. Agakaba hau. Negetha na kyo ingire haha. Koko come on. It is a man, you are covering each other. Digera haha. Deceive. Don't joy. Ayakini magavete. Adu agai. Nematigire go kavana. No one is covering the other. Kehujoki kita hujede wiki. Nake kogiria gwere morango ine. Ita sasa mara inta sidi maraiki. Leko kogiria makua otuko. There's no covering. The guy is, you'll hardly get
sorry kejuge na ikoyo ne hinya muno kore omwe wao mutihie injured no every area they are moving covered agora ndo mwe ona kone bara mwena ona ithue oguo twibangite haha togo thikinya tukinye ruthingo na nakoiguaga news igithomwo mabururi maria me bara ati kikosi kiu ni kia advance interview ni ma capture setena and still they are advancing ni ma capture setege they are advancing ni ma capture kiwanja kia ndege they are advancing leo ni moya kabea jeshi they are advancing just because they are covering each other. I am bothered. I am concerned. I am troubled. Christian life, you are on your own. Mesi gatwena ya hinya vio tosoka iharia. No mo igera haha no oru. Ko igera haha ni ogwati. Ko igera kore otoka waku ri. Anavine marathe haha. Na marathe ta makara radio ini. Marathe ta makara Facebook. Okera garo sino kama munavie kiti ogu. Atlanta, Georgia. Now you are recording. Nothing that is yours will overtake you. Nothing is going to do what? The spirit of it coming. Are they coming? Delay, judgment. I break them all. I declare and decree stagnation. Nanetaka do makofaneti yode. Oh, the. Tira doge. Wama hui gira Facebook. Manabiwa Facebook amejaa huko. Anajaa huko. It is okay. Mimi sina shida. Tabiriwa. Amen. But without coverage, the amount of prophecy, prowess ya kubara ine na ujuzi, it will not keep you for sure. All you need is the cover. Todo ngegira na mushingo na reta ko PMG kana Mark 4 ire hothagirwo ni snipers na niwe wiki tu ingira haha naguo hai koro hetho haha kana haha no gukuraga na nikyo muthigari uyu aingira ndarathi na guku todo oi guku kwiu na guku kwiu aingira cover cio nginake that way oyo aga take time kuigwa kana kwe mururumo wa horo wa rithathi papa akigwa ni kwega ageka uguo akehora hau agate cover riu ni mamenya ni kwega akoni ucio ngi athia hituke ucio na rore mwena wa mathabahu akoni ucio ngi hituka ucio rore mwena wa members na kene ingira karathukira haha riu we covered oko gate cover haha ni gakinyaga handu muthigari agakoma nethi ni aramenya ni covered riu ni guthie nada. This is spiritual warfare. Spiritual warfare. You need total coverage. Otherwise, the guy is just kairi oguo. Dhahabu iria warathiirwo na PC haha. Muthuri warathiirwo haha. Gari warathiirwo pastor anywe haha. Maguta marahakirwo ne bishop anywe ge broti haha. No kuma hari okinya hari eri. Tho cikaire miromo-ini tho ciyoire hau nigetha ukagire ni urabatara na kurathitwo andu mego gutindika na mago kave na mago tware na mago tindike andu mangikenera kirathimo giaku andu mangikenera kuhika gwaku andu mangikenera muthuri waku andu mangikenera mucii waku andu mangikenio ni ngari yaku andu mangikenera kiama giaku nicio thigari ici cover now thigari rugamite uguo nigetha citikire cikare thi. I want to tell you something na ngwire uigue gutiramakani hoyaga maita maigana we hingaga ta nyamu ura we muhingi watu wakoina oinaga rore meruga comoka ijithatha tunja watu wakuruta oira urutaga kanua kana hoiti according to spiritual cover the enemy will target you omenye you are all alone. Ke boys cikare the hanini
Na rĩko ndĩna time, Pastor Mũrĩithi, Pastor Bull, ũkĩhingũraga Bible, Samueli wa kerĩ. Na rĩko ndĩna time ndĩmũhe ũhoro wa hunjia tene. Andũ aigua metagwo Catherine Kuhlman. Catherine Kuhlman. Kũrĩa matagĩta kuga kiugo kĩu Catherine. No wĩrũme rũrĩmĩ, don't try. Kono ũrĩ thĩna wa gũtamũka maũndũ ta macio. Catherine Kuhlman. Nĩ mũtumia ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩwe nyina wa kĩroho wa Benny Hinn. But that's not true. That is not true. Tiwe nyina. Na rĩu ndiũĩ ngwĩka atĩa tondũ rĩngĩ ũhoro wa Ngai nĩ ũtherũkaga ngaigua ta ngũthiĩ na mwĩrĩ. Catherine Kuhlman arĩ mũhunjia mũnene mũno. Na mũno mũno ndahunjagia mũno ta arĩ mira kwaka. Ekĩraga nguo ta ingĩ nyona igĩkĩrwo nĩ mweni. Ici ndaihu ũguo cirahutia thĩ. No moko-inĩ make nĩ ciacuhaga ta cia tungatĩri. No ũthiũ Google. Mũtumia ũcio aingĩraga horo ta ĩno. Akoya moko ũguo makuma make magacuha. Ageka moko ũguo kauga akanĩra mũndũ tũgũcita he touched me. Akauga he touched me. Mũgambo wake ũkĩgamba kayo ũguo. Cionje ikanjia gwĩtwara. Cionje. Ndangĩarĩire mũkawa tondũ kũingĩra mũkawa andũ othe no kũgũa. Othe macirainagwo nĩ hinya wa Ngai. All of them down. Ndũngĩamũtungatĩre tambĩte gũkũhoera Ngai akũhe kũhota kũrũgama. Anointing yake maybe with stand mwaranĩrie. But that woman athi kũhunjia handũ ha invite tũtarĩ gũkũ. Athira kĩhikio nĩ pastor wa kũu. Pastor ũcio agĩte mũtumia we akĩhikio. Na agĩtiga ministry mĩaka 9. Mũndũ ũrekaga ũguo. Togotira makanio turĩinĩire ũjeciko. Tate wayu. Catherine Kuhlman. Na record in a time ndĩmũhe ũhoro wa andũ acio. Kana mũthi mũgũre ibuku rĩtagwo God's Generous. God's Generous. Mũigua na mambataga na makagwa. Cover. Ndũkanaikare gũkũ thĩ ũtarĩ na mũndũ ũkũhete cover. Cover. Unasikiliza mimi Muraya? Never stay without a cover. Onare mũtarĩ ahunjia ha mũrĩ ahũria biacara. Never stay without a cover. Ndĩra wĩ mabũrũri tarĩu rĩrĩa mũndũ ingĩrĩte ndege ta ũguo arĩa manaingĩra ĩkambata mita 3,000 37 na gũkũ igũrũ. Icio nĩ kilomita 17. Nĩ ta kuma haha nginya banga-inĩ hoetwo na igũrũ. Kana ta ngara yoetwo na igũrũ. Gũtirĩ andũ anyu kũu. Gũtirĩ thimũ ingĩraga. You are all alone. Ũtũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo cover. Arĩa me gũkũ thĩ. Arĩa maririkanaga bishop witũ. Those are my cover. Arĩa moyaga thimũ cio makanyandĩkĩra anything good. Arĩa ngĩkoraga nginya moete mbica ciakwa magĩkĩra profile ciao. That's something good. Arĩa mandĩkagĩra we are praying for you. That's what I need more than anything else. Than anything else. Than anything else. Airetu amũrona yuthi haha. Tutu tuothe mũrona Monica. Ũthaka ũyũ wothe ndũngĩtobora kĩhonoko-inĩ hatarĩ. Mũranjarĩria atĩa? Ndauga hatarĩ kĩ? Ya airetu aya nĩ athaka. Nĩ matirio iria arũme mendaga. Si nĩ matirio iria arũme menda? Ici ndũ cia mũtongoi. Ndakũzũya kwarĩte we wa mũtongoi nĩci. Indo cia mũtongoi ndi ici. Mũirĩtu ũyũ gũtobora. No? Na nĩ ndenda mũkanjokeria na umfu. Tene? Otherwise, ũthaka ũyũ wake wiki akorwo atarĩ. Ũyũ. Athiĩ ũguo agĩcoka. Ahũrĩtwo mũbira nĩ arũme na agaikanĩria. Gũtirĩ andũ atugita arũme. Mahana andũ a variable. Ndahũraga wiki agũthagũtha nĩ aikagĩrio cio. Na agaikara gũkũ. Ona ndegũthama. Koya mwenie karinga nginya na iru ũguo. Na agathiĩ nako nginya kake kũpepeta. Arĩkia agaikĩria waraho. Kacha. Waraona kĩaga kaigĩrĩra gĩthũri-inĩ agathaka na koguo. Ndaiga kinyara mũgongo ũguo kahũra hiya. Kahũra guo na mũtu agethaga ndani
Mwathani agethaga ndani kona ndani wa yuthi ucoka uthikiriria ndande yo kanitha guku ithiururukitwo ma ndari na uru ni material na ya mutongoria no ikaga reke mwana ta kikeina itare na kaba hoyo no Ngai amuteithirie akira wa mama guku mena bia na ikarita haroreta kauga tagaka ingira ndithambirie ri gatakiri koru akiri oguo kaike kagora mevuta Bangkok ina asatisi cia gukata ici cia bishofu yoke ndikaruta view sasa ndikwenda ngoma kondo kuu nikuo gekuonerwo ni angi ti view sasa ina thina negatiko ne kuigira niguga cover yoke ndigatore driving kanguage hindu ikaire haha hindu arauga ojo haya muhotoro he mundu wina ngoma haha agekeire mathabu mangi tariu gaikaraga kugaka eke giga samithia doni home no koime gaka kweli ukigatuirie mundu tatu tuingi tonto amarurui kana mwihoko ake giga somona na kundi kaige mburu gaka ngukioya ukonoka gukwira waina wega udathimaga Ngai ndaigua ni ndiko bless ikira gacaitiki ukahetio namba wakorwo tari cover we uko ndiraba ya mukuru umwe haha kafai boy no mikafai yekeina mani kafai andore mena iheo kafai ando acio without cover ni athiru without cover no athira Ngai gutira makania we una we wao gafagayo na inywe cover your bishop. I'm not an angel. Oh my God. I'm a businessman. Na mundu wa biashara ndo ikothia ngira borithi. Kati go buthi wa njiro. Tondu rani kaba wetereire guthira gwakwa. Ukire kinya aciari akorwo wetereire kugwa kwa murio. Kugwa kwa muka wa murio. Na ni matha. Mathainiro aria typical. Arasa imogaga wamekolea katika hiyo nyanja ya kuhurithania na kunina. Wamekolea, yani wametia nogono katika ulimwengu huo. Wamenoga. Wako na ujuzi. Wamekolea. Katika hiyo taaluma wamemakinika. Kazi yao ni hiyo. Ata ondo hili cover. Araigwa tamageto priesthood body is youth body. Where my maruga mahatu just cover. Shana cia kuikiumagara cover tikoruma. The enemy will get an access whenever you are not covered. Atumia athura nyuma kiumagara cover. No je kiumagara oko ya thimu ne athie ngome oi. Ya wathie. Kurigana ngo iria kuwa ri itacoka kwa muhiki uria ana hendo mundu athigethi kwendia view sasa endo muraithi to ni mucori na rogama mundu wa Ngai na wirage andu awe mucori mundu ni acoraga andu no ikare uguo gucore uguo hana gucore ume no ngikiheo kawira na mutungatiriro ni we ogucora iretwo atia timoro eno iretwo atia moro ni rakiro na nene Sahara to river no waheo ira wa graphics mani umagana na gathanduku gake maitoe thimu uri andona ri ciarorete gwa tirisa instead of that bless when athire na twakinya airport no ndege icio ingira ndino na tari cia Jeremani na ni andikitwo mwena Qatar ocio Ethiopia andare kunene rego kwa Afrika handu hoguo sanitary bless cover. Are you hearing me? Erosomori gaidia cover
waumagarire mwaka muthiru ndire ndekirona thikati kengwire maitu mathina maria tuoneire na Nairobi ni moru kwe mau tugigakinya mune ona giako okay reke hunjerie mwena uyu kana mukihe cover hau ni muronera mukwanjo I need cover there geria iko cover mwena ucio magoro maria arume matuikanetie no Nairobi mundu agigakinya neyo nira kindu angikira kanua magoro maria iritu ituna na kitu matuikanetie no make tamak no muciari hari yari oe mundu ena iro oe ni gutiganirio ndio ringi uraire thero ndio gakora handu twakomaga tene Gitahi garden no mundu thiaga koma muthenya to kuri oguthiaga wakora gutire wira wero weterere wathi okoma Gitahi wetereire ate ni ugwitwo gutiare thimu mundu akomaga gokira guthikora kana ni gukirwo ukahuta ugacino ni kariwa wega ugathithina ukomete Gitahi crusade ya Pius Moiro bishop egoka nyamwekaga nchawa ugathira nchahu ukaina oguo ma ukaina tu reciria tono waina ngai ni eguka ukaina hau ha ni rokio tukiuga koriro gioka twega makofi anju tukaina Moiro akarekia agacoka wabici tugacoka kanyeki-ini ukahuta thaa 10 ukanjia kuinuka ukiinuka kuma Gitahi oikorokio nyite rivarori okuma Koja nigetha uke woe ngari cia githurai haha Ronald Gara post hau utanakinya hau nundu wa kuhurika uririkane thio ri yugaga a hungry man is an angry man na shofori diciethaga mundu suspicious oguo riu roko hana ona ni kuhutana riua ebukuja wewe ebukuja unataka wapi dakika morone to ebuto bunduki to hiyo bunduki umeshinda wapi ebuto uretio bunduki uri uraria ndagika mokero kama tena shikana ni nyote twanyitithanagio andu atandatu mugathondeka mugithi na Nairobi wakorwo we andu 60 na mwakorire to mugithi kamugithi kandu ta 60 mukanyitana uguo thigari iguthiururuka nawe nginya thaa 5 cia tuku kamugithi gagakinya andu 100 munyitanite micibi uguo nyitete uyu ungi unyitete ngaragu uraigua gukua hwaine inyuothe kamukujika uciacia kamurekia kiroko tondu akora mondekirwo charges cia wana loitering urinating looking at the government building suspiciously the spitting nira tuire mata urikojo hovyo kuradarada andu acio mukauga murekio na ngemaga na matatu maraumako ndori matatu we wekagaria gwatha andu aria makui no watwarwo igoti-ini guthomerwo ida kabaini kana ida thiko ithatu aratamage kamenya ni woirwo mamu anyu agicagi akiugaga ni andiganeirie mathiane makoya ni maraya mariko ti muthigari wa kuoire aciari aria mehahanjĩkai ũguo mũciari wena mwana ndamũthaitha hei ciana cianyu tauga cover ndĩrenda andũ arĩa me mũciĩ matunagĩra mũciĩ maigue tauga cover mũngĩgakora na njokere rĩngĩ mũndũ wa Ngai o wothe mũini mũtungati miracle waka mũnabii ũmũkore thĩ mbere ya kwaria wagera kumenya that's a soldier that was not covered by fellow soldiers. Yogo thomera haria ngukwirite na gugikinya atiri atia ati rucini Daudi akiroka kwandika marua akimatwarithiria Joabu na guoko kwa Uria. Tanyita haha wega Roshini chairman romwe rugiukirwo ni mundu afangite kwehereria uri ungi cover roshini mundu wothe ungihe mundu mwendaine ndeto ciaku njuru ni cover akoragwo akieheria mundu wothe ungihe mutumia ku ndeto ciaku ni cover akoragwo akieheria ni go kwan cover toka haha mutungati
Okire wehumbirite o tondu guo niguo kwendaga tuikare. Ndonahumbira moko ni ogwitikirite tuone guku. Ndonahumbira guku ni urekire tuone ona guku nikio tigire. Guku humbirire no gwaku na gutiro no tiganu na moko guku guothe no gwaku. Ti kindu kiene ukuire. Si ni wewe tu. No guku ni wonire ti wega tu. Riu ingicoka ngukore haha haruke yanjie kuonia andu ri. Modo ndoro. I need cover. Acha githe ndehumbirite. Ndenda gukuonia andu a mucene na aratare marutaga thiri ciaku na aria maragia ndeto ciaku. Ni mundu wa gukora wehumbirite. Na gwi kuria gutigitie kuonwo. Acokera andu rugamai hau. O ndi muwi muno uyu. Aguthokera kinya mucibi. Arenda uncover to expose. No, you niguo wira uri andu me busy makanitha-ini. This is a business in the church. Wanyona ndai hano na dina kuhoya irio. Gitumi gia gutindira ni kigi thiini nginya thikagiririo. Kai mane matharu maya ne gamatharu. Mwana una ikondo rugongo. What are you doing there? Wacha mane na ciro aya murathime ciro wa gitonga. Wakinyira biu nginya guku gutogeru. Na werage andoka ne gwikira riu ne ria gwikirwo tiga ri atungionire mau ni maria maroka ma China ne copy riu ne copy. Why brothers tanyita mundu cio murigaini oguo tanyita mundu mwe guoko na ndukarekie tanyita ngena guoko oguo tane twike kaundu kainagwo ni andu amagoma rwimbo rwa mugomo Kenya rwitagwo atia? Good. Oni rwimbo rwa Kenya rwa mugomo. Angikorwo mugomo ni urehaga arume na atumia together. Nginya makagĩa na muhito wa solidarity forever. Kaĩ kanitha ũremetwo nĩkĩ? Thakame ya Jesũ ti njiganu. Goto twa brothers solid forever. Oh yes. No union ya madagitari, ya malecturer, ya makanga, ya matereva matatu. They are solidarity forever. But in the church, the kwauro, arekia kwauro ketadu. Okaira. Tegera ira motoro wana no tare wana na wana te kariganero. Okay? That's why we have too many fallen soldiers. Did you hear me? Too many fallen soldiers. Is this tunakurana wenyewe? So many fallen. Tunyitanirei. Ndamuthaitha. Nariko pastor no uthomere hau nie njikare thi nona. The more ndiraria no guo mukurathi na mbere kurakara. Na mwana na mukwanju. Na ni uru gwitikiria mundu kuingira kanitha na weapon. Verse 15. Agikiandika marua macio akiuga atiri. Shokera hau kwambiririe rucini. Na gukinya atiri. Gwikinya atiri. Ati rucini Daudi akiroka kwandika marua akimatwarithiria Joabu na guoko kwa Uria. Read again. Na gugikinya atiri. Ati rucini Daudi akiroka kwandika marua akimatwarithiria Joabu na guoko kwa Uria. Verse 15. Kenya bedore. How did you got that? Akimatwarithiria Joabu na guoko kwau. Ako Bible ratha mani akukururira hau. Uria. Ina bere. Agikiandika marua macio akiuga atiri. Marua-ini maugaga atiri. Twara Uria handu ha mbere muno. Ate? Agikiandika marua macio akiuga atiri. Acha tathikiriria akiandika marua macio akiuga atiri. Thome no.
Akiuga atia? Twara Uria handu ha mbere muno. Twara Uria. Ukanda faci. Marwa mana marangenia muno. Atiriri. Marwa niwe woka namo, no marwa marauga atia? Twara Uria handu ha mbere muno. Twara Uria handu ha mbere muno. Haria bara ihite muno. Skiza. Haria bara ihite muno wini witu. Haria bara erurite muno Alex. Haria erurire. Kai. Waraho itu. Ati no nyandike marwa ndi bishop wa kumatiko wa mothe tutoire nawe. Nyandikire Muraya. Nyandikire Richard. Nyandikire Bendemere. Thondeka ikiana giki gikia waraho. Tumumanie njangiri iyo. Ngomeno yagirire gukua. Na matoire nake. Matoire nao. Ata matoire nao. Ana nyita marwa. Andika. Kamuraya guthuke na turwa tutu ukore admin. No tukinyete Muraya kinya. Atiriri ni aramenya ndangitumura tondu antu mune muthama na ni amui ni mundu oyu fiu ati nginya marwa ndangithomera njira amehokanite that level. He knows his loyalty. Ona hwai maraita makenyua na Daudi gwake maraira maria riu muno mararita makenyua tondu erwa thitoro ni aregire erwa agakome ni aregire gikara ngitine Daudi akimwita makirana makenyua ndibei rucini gwakia kimura riu ningwenda ugicoke mbara-ini thina marwa maya nioi how royal he is na royalty nio yatuirie Uria mbara-ini na training yake yake jeshi. He was known as a great fighter. A great fighter. Tore mothe ngigwete kanitha Dikira Sir James de Roraya juge good kune kwega jiwe tigiro Pastor Bull good de sawa achana no murithie kwina cio ngathe matiri kuo good de sawa. That is how loyal. But one day kiria giatuirie Uria on a great soldier, on a great fighter, muthamaki akibanga gukieheria kiandika marwa Joabu mwega muthuri uyu ndatuma etagwo Uria na niwe muthuri wa Bethi Seba. Wiki ogwo wona akinya murute gikosi gia katatu na gia keri mutwarehe platoon ya mbere. Wacoka wakinya hau bare rurire muno umubanga na jeshi gikundi mathie kaba ya mbere haria hethu haria bara ethu biu macoke makinya hau thoma. Twara Uria handu ha mbere muno haria bara ihite muno nawe na andu aria angi muhunduke na thutha mumuti thigari iria icoke haha kujeni mapolisi wangu. Soldiers kujeni hapa kujeni bio ona nikuongerereke thigari ingi hongerereke thigari ingi ta ithano haha ingehai one Uria na mathigari maya mutige ikara wega mukafane wega na yo bara haha ni arura na mareho haria iruriire na thigari ciothe riu cia alert na ni makabite Uria. Biblia kauga atiriri ucoke wire thigari we nacio mucoke yani Uria serious ikarai attack really me serious bara-ini no yu ndare ithero ni ara advance ni Uria muru no ri royo he muthamaki ona ni ara advance kure thoire hakiri ciake cio aria mari oho nake muthamaki Daudi oke haha amere inywe toma nigetha na haria bare rurite nawe na andu aria angi muhunduke na thutha mumutigirire aguthwo oragwo mutige wiki aguthwo oragwo mumutige ndiraria na kanitha mumutige wiki nigetha aguthwo oragwo aumanio. Ta imagine Uria was surprised. Tadora haha kanitha Uria amakire Uria mundu atare maka guku thi
arorete mauma thigari ta 70. He is all. Na matina mwira makiura na mora na Daudi. Na ciotho iria marũa nacio ikiuga good. Kameachwa exposed. Ndamuheta rũgano rwakwa. Ũhoro wa gwitũ ihĩ cia kaimbaga na cia karũnga. Rĩrĩa gwakoragwo na genge ya mũrĩmo ũyũ ĩkĩrũa na ya mũrĩmo ũyũ. Gũtirĩ hĩ itarĩ na mĩtugo yo andũ arĩa marereirwo gĩcagi. Na nĩndakoraga nĩndatongoragia rwĩmbo rwa kũruma ihĩ cia karũnga. No ndakoragwo njĩrĩtwo nĩ kĩnuthia. Na maina. Na mũciri wa rika. Nĩo manjĩraga nume ihĩ cia karũnga. To niĩ nĩngwanĩrĩra mũno tondũ ndarĩ na kĩheo gĩa kũina. Ngahaica ihiga igũrũ. Na Kamau wanyu na Kamau mũkũrinu makanjĩra numane. Nganĩrĩra ngacira ihĩ cia karũnga. Ukai mwenio mambo. Nĩ ihĩ cia karĩma. Ngacihũrĩra ngũcwe. Arabu tondũ ciarĩ kĩũndũ ciarĩ njong'i-rĩ, he kĩũndũ ndacireka diki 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 diki. Ũcio nĩ atĩ ihana ũũ. Diki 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 diki. Cikaigua igũkua. Ndaciara ngũka diki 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 diki. Rekei ndĩmwĩre. Mũthenya ũmwe mũtumia mũrona haha kĩndũ magĩthĩi. Dewi ngethia itarĩ kaba. Ndanyitĩirwo rũĩ rwa Nyairoko. Nyima ndahutahutirio. Ndathondekirwo na mũtu ũgĩtunyanwo ũgĩikio rũĩ. Mũtu wothe irebe ũgĩitwo rũĩ. Macukari kĩrĩa gĩothe ngũtũmĩtwo. They took away. Makĩnja rĩu wĩka ũrĩa wĩkaga. Rĩu wĩka ũguo. Gĩgacoka kũringa gwitũ ninge rũĩ rwa Rũriũndũ. Nyambate karĩma njikũrũke ngagĩrĩra mũturi witũ rĩu. To my brothers to nĩ anene. Moke makarũĩ-rĩ. Mũndũ ũcio no ũmenye meha. No ũmenye kwa mũndũ. Rĩu gũtirĩ ndingĩagĩthire karũnga ndĩ wiki. Ndacokire gũthiĩ karũnga thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno ndagimara. No ndekire ũguo nĩ ũndũ wa kũreka thiĩ mbara na andũ mekũnjĩra cogotha no matirahe cover. No rĩrĩa twarĩ nao ona ndamaruma matingĩokire tondũ ndĩna. Ona citiaragia ciatuorotaga ũguo i mũrĩmo. Kauga ndĩkũnyita we. Ngacira nyenyenyenyenyenye. Koja kĩmwe kĩarĩ maitho manene ũguo getagwo Joeli twakĩinagĩra Joeli Mathuci. Te maitho mahana mathuci. Na rĩrĩa gĩka. No korwo wĩtuĩte mũkari gũkũ ũkĩhunjia brother. Gũkũ ũkĩarĩrĩria ngomo ũkĩinaga gĩkaga atĩa haha. Sophie. Ĩirĩ kũnyita wĩ wiki. Ĩirĩ gũkamata wĩ wiki. Pastor Mũrĩithi no tinda gũkĩruta ngoma Tuesday. Kegwire. Ĩirĩ gũkamatĩra na bara wĩ. But I always cover you. I always cover you. In Jesus' name. You are under heavy cover. Heavy prophetic cover. Heavy apostolic cover. If you don't do that, ndũgecirie wĩ maitĩ. No ũrinyitwo wĩ ihĩ ikwĩre ina rĩu. Ũrĩa ũinaga rĩu ina. Ithe ndwĩtanaga Mathuci ina rĩu. Ũkageria gũgĩthaitha ndekera ndigacoka ũgakaithio. Uria atigirwo haha bara-inĩ. Ihĩ cia kaimbaga ikĩmũtigĩra cia karũnga. Na nĩ mũndũ wa banga. How many men are sitting down rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kũbanga ũrĩa ũgũtigwo hiki handũ. Magakũ expose. Macoka makauga ako peke yake sasa. Na gũtirĩ mũrũi wa mbara ona ũrĩkũ ũngĩhota newi ewika. Ndĩna nake akwa me jeshi-inĩ KDF. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thigari thaa icia citũ cia KDF. Ndiagĩte anake arĩ na mũirĩtu ũmwe tondũ nĩ my brother. Na nĩmaheaga story. Nĩmanjĩraga sometimes mena gũkũ Somalia. Bara nĩ rũraga. Kĩmwana kĩmwe kĩa my brother kĩanjĩrire he handũ bara yarũrire akomete rungu rwa mũtĩ. Na nĩ anina rithathi na mũndũ ũrĩa ũngĩmũrehera rithathi harĩa arĩ nĩ arathwo. Na no nĩ akua. Anjĩrire ti wagathoreki no hĩndĩ ĩyo nĩaugire rũthario. Nĩkũmenya nĩ athi na mũcinga wake nĩ wathira. No athira rithathi.
na bara anjiraga mahuti ma mĩtĩ ũcio akomeire mamũitĩkagĩra ta matata ma mbura nĩ rithathi cia thũ, rithathi cia Al-Shabaab marahũra mũtĩ mahuti mamũitĩkagĩra ta matata ma mbura. Kĩu nĩ gĩkuũ. No akirĩte ũguo metereire mũthiro wao me thigari 11 makĩigua rĩera-inĩ ndege ya Kenya ya rĩera-inĩ, ya thigari cia rĩera-inĩ mrarorire ũguo makĩona KDF nĩ ndege ya bara ya Kenya ĩrahũra igũrũ helicopter, mũndũ okĩraga kageithio ũcio ũngĩ nĩ twakavwo, we are covered, nĩ twakavwo nĩ kũrũgama makĩmonagia mĩcinga na wala makamarekeria rithathi magazini ithi to matikũrũga kũmoya nĩgetha mũndũ hagĩke wake nao manjie gũkavana othe maumĩra mũtitũ na mathia magĩtanaga ũguo akaona tututũtegeta ũcio ũngĩ na arĩ kũhonoki no mahane ũguo no wone wega ũnjĩte no nine thũ ũnjĩte. Niĩ wĩra wakwa gũkũ niĩ ndĩ ndege ĩyo ya rĩera-inĩ tondũ niĩ bishop wanyu. Kuoma mũno. I bring the apostolic cover. Amen. I bring the cover over you. Na kĩndũ mũreke kinderia kani mũndũ mũrandara ndarĩ cover. Ũrakabwo no ngoma ikoigwetere ha mũrango-inĩ mũthenya ũrauga na wauma kanitha ũtukũ ũcio nĩguo gĩaga ihu ya hakuna cover. Ukarigwo nĩ njoke kanitha ndĩrakoretwo ndoima ndĩrakoretwo ndaria mĩario na ndatongwo nĩ ndirũ harĩa orira weheria cover tondũ thũ tũire yethaga access. Kinderia haha na kondũ kinderia haha wauma haha thi kanitha ũngĩ directly no ndũgaikare ũtarĩ cover. Thiĩ immediately have apostolic cover. Ikara rungu rwa cover ya mũthĩnjĩri Ngai, ikara rungu rwa mũthĩnjĩri Ngai waku, ikara rungu rwa cover ĩyo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ngũkũ ũguo humbĩraga njui ciayo na mathagu. Njui icio cingĩciria kũruta ngũkũ ĩyo mathagu ocio njui ciera nĩ tũkũre mũkũrũ ũyũ mathagu na nĩmo mamahumbĩraga nginya kwaura. Njui icio cienje gũkũraga o rĩmwe fainarĩ gakona tũthagu tũrĩa twakũrĩo tũhana ũũ ndĩgacihumbĩrwo na kuoma. Nĩ mũrutaga wĩra wa gũkũra thĩnjĩri Ngai anyu mathagu. Wanyita Sir James, wanyita mburu kamũtigĩria ta mũtwana twara ona rĩrĩa ũrenda kaba agũhumbĩra kanyita bishop waku ũkamunya gacoka ũgoka ũrenda kaba ndwarĩte ndĩona ngomenete kũnina gwakwa na mũciĩ wakwa tũrwarĩte ithuothe nginya ciana. Bishop agĩthiĩ gwĩka kaba ũguo yake apostolic hatirĩ njoya ciamunyirwo tigĩrwo gũkaba. You are destroying yourself. Na arĩa mekaga ũguo you are removing your own cover. Ũrĩkoraga maũndũ ma gũkorwo rĩrĩa wauma kaba-inĩ. Niĩ ndikona thĩna na mũcirika wakwa gũthi kanitha ũngĩ. It's okay. Ona pastor ũcio no ende gũthiĩ kwanja mũcirika umĩte gũkũ ndwĩ mũndũ nĩ mũritũ kĩroho mũndũ mũrute maũndũ athiĩte kwa mapastor mangĩ ona athiĩ atuĩkĩte mũthuri wa kanitha ũrĩo athiĩ atuĩkĩte cia radio mũthenya ũcio. Need bitterness but I advise you tia gũikara ũtarĩ under cover. Cirũngĩkanogio nĩ gũkũ thiĩ ndagĩka ĩmwe ũingĩrĩte another tondũ thikũ icio ũgaikara haha hau nĩho mũndũ atonyagĩra thibitarĩ ndagĩtarĩ kwĩra sorry we nĩ wĩmenyete ũrĩa ũhana nĩ ũrĩa menyete reke wĩrorere arĩ we ke wĩrorere kerwo hau harauga atĩa kuga mũndũ thiĩ na kũu ũreherire kaba-inĩ. Ucio mũrigainie kahora na ruga yohoreri ikara kaba-inĩ mwĩre kahora ndũkamũnegenie mwĩre kahora tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru mwĩre pore ikara kaba-inĩ. Admin ũgĩaka manyũmba marĩa wakaga na marire estate ũgĩkomborithia manyũmba ũgethaga tenant ũgĩakaga ma state ikara kaba-inĩ. Ũtĩrĩte kanitha na wĩ kanitha ikara under the cover. Sir James ikara kaba-inĩ. Ukitoka nje ya cover you are done. Tondũ thĩ tũraga ĩrorete ndakũhe ũhoro wa thigari citũ na ndakũhe first hand information my own son my brother's son mĩcinga nĩ yathira na aya nĩ Al-Shabaab na gũtirĩ riumĩrĩra no mũndũ kũroragwo akona ndege ya KDF na nĩ mbara ĩyo yarwo ndege ĩkũ ĩgĩkauma Isiri ĩthiĩ nginya Ngakũ gwĩtwo ngari enda Ngakũ na ya kũhũra rapu mĩrĩra-inĩ ũguo ũhotani nĩ woneka. So the air is covered. Nikiona president witũ rĩrĩa Uhuru Park
rĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya Uhuru Park ndatigagwo wika we thigari gũkũ thĩ na ndera ritũ uiguaga Mwandawiro Muhanga auga mtukufu rais, hiki ni kikundi kinacholinda anga ya Kenya, kinalinda anga. Rĩu haha mũikarĩte thĩ mũhoreire tondũ bũrũri witũ nĩ covered. Rĩera ritũ nĩ irore nĩ jeshi cia rĩera-inĩ, maĩ maitũ nĩ marore nĩ cia maĩ-inĩ, gũkũ thĩ nyũmũ kwĩ jeshi na askari polisi wakashika doria. Ona gũkũ priesthood si wako pale nje wamekamata nini? Wameshika doria. Criminals, we are undercover. Jeshi sito, thigari sito cia kanitha, security ito wako kazi. So you are somehow covered. Spiritually, are you covered? Ya tito kinoga gĩkaba thimũ yaku mbere na thutha na mwena. Ukuaga ta kĩrimũ. Sa James reke ndĩkĩrie haha. He mũndũ ũmwe wagire gũkabwo agĩkua ta mwana. Ani hongũrĩkĩrie njikare thĩ. Samueli wa mbere wa kerĩ 2:3. Samueli wa kerĩ 3:32. Abineri agĩthikwo kũu Hebironi. Nake mũthamaki akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩrĩra hau mbĩrĩra-inĩ ya Abineri. Atĩrĩrĩ pastor. Yes sir. Kadeo no amemenya. Abineri. Tandrai hani ndĩmũhe karũgano. Mũndũ tũraria ũhoro wake etagwo Abineri wa Neri. Abineri wao. Abineri wa Neri. Ndarĩ mũndũ mũnini. He was the commander wa army ya Saul. He was the army commander wa jeshi ya Saul. Na ke army commander wa jeshi ya Daudi etagwo Joab. Joab agatha jeshi ya Juda. Abineri agatha jeshi ya Israeli. Tone magayũkanĩtie Israeli na Juda magatuĩka ndũrĩrĩ igĩrĩ na mũthamaki merĩ. Saul agatha Israeli na mbare yake. Arĩ na kĩhĩĩ gĩake gĩtagwo Gaishibosethi. Nake mũndũ gwĩtwo Daudi agatha Juda. Mũnene wa jeshi yake etagwo Joabu. Abineri wa Neri ndarĩ mũjeshi, arĩ mũnene wa jeshi. Koguo nĩ mũndũ ũkĩrĩte hau. No, tathikĩrĩria mũigue marigĩrĩrio make. Marigĩrĩrio ma Abineri. Abineri agĩgĩthikwo kũu Hebironi. Abineri agĩgĩthikwo kũu Hebironi. Nake mũthamaki akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene. Akĩrĩrĩra hau mbĩrĩra-inĩ ya Abineri. Rĩu ndenda mũtwarane naniĩ. Nĩ akinya mbĩrĩra-inĩ hanĩ Abineri athikĩtwo. Ndarĩ kũrĩra ararĩra. Ũnjĩre kana gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩega na kana no wende kũrĩrĩrwo ũũ. Ararĩra atĩa? Onao andũ othe makĩrĩra. Na andũ othe makĩrĩra ni hamwe na mũthamaki. Nake mũthamaki agĩkĩrĩra Abineri na ciugo ici. Nake arĩraga na ciugo ici. He. Githĩ Abineri agĩkua o ta mũndũ mũkĩĩgu. Moko ma. Sophie. Atia kuata? No ina Biblia gĩthũngũ. Mutima nacio, na ndĩrona inyuothe ta mũrathoma, mwena Gĩkũyũ inyuothe na Gĩthwaĩri rauga ta Benati. Inasema nini? Iko sawa tu, utaongeza kule. Wakamzika Abneri. Wakamzika Abineri katika Hebroni. Naye mfalme akapaza sauti yake akalia. Kaburini mwa Abneri. Pale kaburini mwa Abineri. Na watu wote wakalia. Na watu wote pia wakalia. Ndipo mfalme akamwomboleza Abneri. Ndio mfalme akamwomboleza Abineri. Akisema. Ilimpasaje Abneri kufa? Ilimpasaje Abineri kufa afavyo mpumbavu? Kufa afavyo mpumbavu. Ta imagine mathikoma James. Gorete okuite ta kĩrimũ. Hado hapo kuresa James tuli komisa kakauga sa James urakuire atia ta kĩrimũ. Andũ aingĩ makuaga like fools. God forbid. Kahujia miaka yothe sa James ucoke okue gĩkuũ gĩa kũragwo. You'll be dying like a fool. Roke hujia hidare uri yothe ucoke okue gĩkuũ atĩ kũragwo. You'll be dying like a fool. Watu nĩ mũndũ gũikaraga agĩtahagwo. You cannot live like a fool. God forbid. Hai. Watu gũikara kĩbĩra-bĩraga. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ hwaĩ. Na nĩtũrĩ tũhoro ũcio haha nĩ ndĩmwe nĩ Pastor Gigi Apostle. Mũrebi akaingĩra ndege-inĩ mũrĩu. Na aingĩraga etia njohi athira mbere kũnyua.
Engine ya ndege we kafero imwe. Pilot ya kamera. Leo engine ni ya fail. Anytime not tuona mutino, we may crash land, we may land crash. None turageria all effort. Ora to guikurukia ndege no the safely you bethayo utare mutino. Ando mahoe. Ando makaja taharuki kou, makakija kwanirwo ni pilot, kila mtu akae chini mfunge mchipi yenyu. Fasten your seat belt. Kademwe egeta airetu acio ndege. Kamura nengero kahuisike karia ngunyuaga. Korio mundu. Andu angi ni kuhoya marahoya. Andu ne bu maroiga we oretia njohi unywe. Kimera ini. Ni murefi au atirire. Eno ndingegwa. We nengera eno ndiragwa. Akorio ndingegwa niki. Ngiigira ri. Haria mbere. Heite haria mbere cia first class. Cikaragwo ni na andu amakire na toindo. Ciegoro ngai no ari gitukinyia hau. Itenjaga muno cikaragwo ni itonga. Makirehaga tigiti wa goro. Ngiigira haria mbere ithici cia VIP. Ni nyonire ti Ero Osborne. Na ndege no ndingigwa eho. Muiretu na ndramenya ucio no. Murefi ni oramwira he no to Ero Osborne. The man of God who have shaken the world. Mundu oinetie akeigira muriu ni onire mutungatiri nona munafi ni onire cover ha hey hey liria ikirire ndege akiona Ero Osborne akiona cover akimenya I'm covered agathia akajia kunywa njohi Ero ateganira gwa kauga nyongererenge I am under cover I'm covered akoria ni muiretu wa ndege hostess niki ucio ni ndungata ya ngai na ngai ndangimuraga na accident. God cannot kill him on an accident. Nderanĩrĩrwo mothe andũ arĩa mehaha nginya ciana cianyu mũtirekuaga tairimo. You not die like fools. Somebody should shout. Mũndũ ũmwe nauge mũndũ ũmwe nauge mũndũ nauge na gĩthũngũ I cannot die like a fool. Omureu akione kava na timushirika wake amuonaga TV-ini no inyu twi na inyue haha no ndo akwaga gututrust mututrust kama thiko-ini kuni kumuna tu serious no hiki-ini okani gutua no huthui mogera kumenya maguta maria maiguru ria andu aya maritu urehegero muiritu toyo rucini na mwanake toyo me mwanake na muiritu makainuka me muthuri na mutumia ndo cio ni ahuthu kweli okaigwa mundu akunyitithania akauga na undu wa hinya wakwa na urehetwo ni kanitha na urehetwo ni thirikari ya Kenya ni ndamutua muthuri na gutire mundu ungikararia oguo na gwatuika oguo usicheze na hawa wase haya wani wale wase ndirareherwo we ni andu anyu totini ndimugiraga ni andu anyu murehaga muithanduku ira kone kuhe tiri na ngauga riu kuona ati we ngai nyonete ari wega uyu athie ni nani ndauga tiri hai kono ngotue tiri ratha kana nini ki tutha kana ni na no ngotue tiri ucoke tiri tutha kana ni we tiri ucoke nagacoka ngarikia nawe biu rukungu rucokerere rukungu na muhu ucoke naguo mo cokere ngoro wa heni rukahingurira andu macokie tiri karagono kau ne gathi ugathira ini ya irio na kuoni haria tungatiri mararira ewira ti mwega uyu ui how can you trust me gona ngera muiretu ndimutua mutumia gona ngera mwanake ndimutuite muthuri guo ngotue tiri but whatever I'm telling you today you cannot believe. Wada go to trust ko hikini na mathiko tu. No murefi ni arona muthinjiri akamenya. Ni kwega. I remember last week another lady called me. Akejira no itana thie thabari. Akejira ni joy. We na mihango tondora turire ni urathie. But haru ndirenda wike. Just speak a word. Tondu bishop wakwa ugo kiugo kimwe tu. No ndiragerera ni kuhituka. I said that word. And when I was in Germany in China, she wrote to me thanking God.
Hario mushiriko ngikukwirigita kuhorera ndio rita kwa igoti-ini. Kenya ni turaingira twathi judgment. Ugokiugo kimwe. Cira uyu ni bebe. Kiuma kinjira horo no wathira. Nie nguthi yaku oho. No moka maugo horo no wathira. Complainant. Ngai arutire Israeli Misiri na ndogo kwa munabii. Na no kuo kwa muturirie. Hallelujah. Hallelujah. Ikara undercover. He atungatiri giteo. He athenjeri Ngai giteo. To aria mamutungataga. Ungekaingira matatu wone wathi na ikuru. Oingira matatu gate tigiti wone mwarigania na father. Ukamenya we kava-ini. Wana marigani na priest, Catholic father. Yakuga gawe amae maingia gamanini. We undercover. Kwa muthenjeri Ngai kou. Kwa muthenjeri Ngai kou. Kou. I am undercover. Bekara ingirira kwa muhunjio wa Nigeria ikingira na mushinga. Makiuria kana. Rĩrĩa matuire mũrango pastor agĩturia maru. Ta haha ũguo. Agĩturia maru mbere ya Ngai akĩra Ngai. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũragwo na mĩcinga. Tondũ we nĩwe jemedari mũnene wa majeshi akĩanjia kũhoya. Makĩingĩra matiamuonire makĩuria kana. Where is your daddy? Kana nako nĩ kana ka mũhunjia. Kemerire atĩrĩrĩ. You cannot see my daddy. He is under the eagle's wings. Ne haha. He is under the eagle's wings. Na nĩ mwana. Makianjia kũratha. Makĩratha TV. Makĩhũra ndiro. Wamini. Wardrobes. Cietagwo ndũ. Cikoragwo sitting room ni ndio marĩtwa macio. Woro unity. Makĩhũra rithathi ciothe gũcihũra tũkirathi kombe. Makĩratha firiji. Tu. Macoka makĩra mwana. Tell your daddy when he comes from those wings that we are going to catch up with him. Na koga kimwira he is igakimera. He don't come out of under the wing. He lives there. He never come out of under the eagle's wings. He lives under the eagle's wing. Kairetu. Kama rogamanete na oguo. Kama you cannot see him. Neha. I wish you can grow in faith. You be under the cover. Ikara thini nedegea na time kana any of my pastors. Akimufundithia covers. Gwe kavera mundu aheko na muciari. Gwe kavera mundu aheko na muthenjeri Ngai wake. Iyo itagwo apostolic. Apostolic cover. Tari wi aya leo riu atungatirie kwende maheaga apostolic cover. Inyo de muheaga prophetic cover. Okay? Na kemuciari akuheaga parental cover. Kihumo kia irathimo ni kou. Na ngemiciumaga nako. Wathaka na muciari uguo eherie cover. Ona tukuigirira moko. Wathaka na muciari uguo eherie cover. Kwanja kuhara, daimono ya kuhara ni ngoma yumite kwe muciari. Yugo kuhara. Kiu kiumaga kwe muciari. Geria rero rona kanya muguthuke na kou akorwo eho. Na ko tari hokore tataguo. Kana mundu othe ngiplicard ya muciari. Daimono ya kuhara ikoragwo hau. Hau tu. Yo mutwarire kifurana kana gitambaya ugioka undu. Coka uke tukuigirire maitu. Getha nie ngohe prophetic cover ya kinabii. Nikupe nini? Cover ya kinabii. Na hawa ninaopa cover ya kimitume. Amen. Ile kodo kwenda shauri yako. Leo inywe na inywe no nginya mukavane. Akoni ndo wa mbere 12. Yugaga atiriri. Ne ciega nyinge. No tiguthama ndo time. Ne ciega nyinge cithondekaga mwiri umwe. Negatha uyo wetwo mwiri. Pastor Sa. Ndoke hato huji hanini brother. Negatha we wetwo mwiri. Taru nie ne wendeta. No ne maguru makurehe. Ni ati andu kurita maguru moke. Nie maya ndiwa na wera namo. Nie ne wendeta. Maya moka gwika atia. Toka brother. Niki maya mareka. Why are they following me? Nie ndi na maguru maku. Ndoke brother. Kama hujia. Ine. Nani ndigwetete maguru? O neguo tubataraine ithuothe. Gutaithania. Oh yes. Tondu uyu ndangioka tigane maya. Ta ngeithia mũrũ wa ithe witũ. Niĩ ndĩrenda ũngeithie. Nĩwe ndĩrenda ũngeithie. Ũrakĩrehe gĩoko gĩake. Tondu ngeithi cio ũrenda kũshare na that love. No yonanirio nĩ guoko. This is how we need each other. Oh yes. Nĩ ciĩga nyingĩ ithondekaga mwĩrĩ wa Kristo. Kwa mũndũ wĩ gũkũ kanitha nĩwe kanua gaitũ. Na rĩrĩa gakira kanitha ũkaga mũgambo. Kwa mũndũ wĩ gũkũ nĩwe rũrĩmĩ rwitũ. Nĩwe magego maitũ. Kanitha no hote. Tondu magego nĩ maragire gũka kanitha. Kana magego nĩ merĩga gũthama. Atirĩrĩ ndĩmwĩre kaũndũ. Magũrũ na moko na kanua na matũ na mũtwe pastor ũrũngie hau. Ciĩrĩga gũthondeka mũgomo mũru mũno. Cikĩra Ngai. Tũtikũruta wĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa nda. Nda etuire atũre haha. Ndaranyita icembe. Ndarĩ ateng'era.
ndari aguthwo ndari atihio etuire ikare hau emuhumbire ndari onwo nginya ni andu onagwo bavutu na ni ndauga nde magoro ngaruta wira ringi ndaruta kanua gakiuga skuri magoro makiuga kaide mwire makeni na thiko inya nira mamenyire wira wao wanda nira mamenyire wira mundu inainite nginya maitho uguo na ndari o hau moria niki ni ndotari wira magoka ni arutaga mwikire irio ndagwikirwo irio magoro magicokia hinya na moko aiya oguo no ari wira no wonaga mundu guku kamunyarara no ringi ni wenda ya kanitha uyu ringi ni wenda guku ngoro ona tigara ngoro yothe he kamukiha gako ngoro thiini karia getagwo pulmonary vein karia karengekaga nigetha mundu atuike ni agia na cardiac arrest gationekaga biũ na maitho mekeraga microscope magigatuma na kangĩtuĩka kaumonika ũguo we wĩ mwĩrĩ tarekei ndĩmũrie kĩũria tendanai andũ aitũ na tũkabane na twendane tondũ no korwo ũyũ ũhũthĩtie mũno nĩwe kũgũrũ gwa kanitha ũyũ no korwo nĩwe magego ma kanitha rĩrĩ nĩrĩo iniũrũ rĩa ndini ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ wakĩo waku gĩtarĩ wĩra wakĩo tarĩu inyuothe githĩ mũtikaire thĩ he kĩrĩa gĩtũmĩte mũikare ũguo thĩ ũguo mũikarĩte na hĩndĩ ĩyo nginya ũkĩnyarare mũno ona nĩkĩo nginya andũ mahũraga nginya arimũ raracini rĩu mũikaire thĩ wega tondũ kĩga kĩu nĩ gĩkinyĩrĩire hĩndĩ yakĩo kũhũthĩka na mũtiranoga na he wĩra warĩ nĩ gũkinya hĩndĩ wĩra wakĩo ũthira rĩu mũhũthĩre magũrũ mũgĩthi ndũgakĩnyarare tondũ nĩ kĩrĩkirie wĩra nĩ ũkũingĩra ngari-inĩ ũkĩbatare aingĩra matatũ-inĩ ũkũbatara kĩga kĩmwe nĩ kĩgiragia ciĩga ici ingĩruta wĩra ũngĩrĩo nĩ igego kĩroko ndũngĩũka kanitha magũrũ matiratura mũtwe ndũrĩ na thĩna nda ndĩrakũrĩa mũgongo wĩ sawa no igego tu andũ marĩa nĩ magego na nginya gĩko nginya kũrĩa ndekũrĩa na mũgeithia kuga na gũturuma turuma ũguo hau na kũhũthahũtha na nĩ kanyamũ kani no gatũmaga mwĩrĩ wothe ũtu gĩkei ũguo he ciĩga ciothe gĩtĩo ũyũ no ko ndani nĩwe karaga kanitha ũyũ cikũ no ko nĩwe ritho ritũ gũtũ gwitũ no ko nĩ ngirĩthi kairĩtu gaka gaitũ no ko nĩ kũmũgongo witũ Sir James no ko nĩwe iru mburu nĩ kĩero seneta nĩ iramo cia kanitha ũyũ mũndũ wothe arĩ ũrĩa na rĩrĩa ũmwe ehera mwĩrĩ wothe nĩ wahererio cover mũndũ angĩũra maitho mwĩrĩ wake wothe Biblia yugaga ũiyũraga nduma the whole body is in darkness. I came today to speak those words because I need you to cover each other. Rĩu niĩ ngabe pastor tondũ maitho makoragwo na mbere na ngĩmuonia ũndũ ũmwe ũtangĩhotekeka pastor wĩhũgũre ũndore ndienda ũhũgũre mwĩrĩ we ndora ndore mũthuri ũyũ nĩ tu nĩũronete rorete kwaya nĩkĩ tondũ gũkũ gwaku kũngĩ Ngai atigĩire andũ gũkũ nĩ kwaya ngĩ nĩ mahĩtia mothe mangĩkorwo haha thutha waku tũngĩmbũrĩmu mũtumia waku tondũ nĩyo ũtanakũra haha gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmbũrĩmĩra hationekaga kũu gũkũ nĩ gwitũ instead of biting back make good the back. Cover him. Gũkũ atangĩhota kwĩgitĩra gũkũ no ahote gũkũ nĩ kiuga nĩ kũmũgũtha nĩ ekũbroka nĩ ekweheria gũkũ nĩ egwĩkinga ona harĩa ĩka ũguo na thutha ĩka ũguo ti kũthondeke wega tondũ gũkũ hatirĩ mũndũ no ũteithio nĩ mũndũ ũngĩ ũkagwĩke atĩa. And that is the reason why backbiters does not come in front. Mokaga kũrĩa gũtarĩ covered. Rumors itiaragia ũhoro wa marĩa maku magoka ciaragia ũhoro wa marĩa nakĩo mũndũ agũkua ta keri Sir James Ngai ũrokuhonokia ndũkanakuĩta kĩrimũ Ngai ũrokũrathima Sophie ndũkanakuĩta kĩrimũ wacira ndũkanakua like a fool Mwani never die like a fool Shirorito don't die like a fool Abineri wa Neri
munene wa jeshi na wakureri muikuaga tathina mbere guthoma hau riki ngugite ndira hunjio ndekani nini tu githe Abineri githe Abineri agikua ota mundu mukigu. Abineri akua ta mundu mukigu ne ai ani ate toka mathiko maku tuge anini akua ai no agikua ta kirimu. Jane na cirego recio the day na cio nawe njoke njiguye woragirwo kwene muthuri waku agukorereire hatire thina no ngaguthika no mathiko-ini ni ngauga Jane wakua ota kirimu. Niki nduthome Daudi rugugua niki moko maku ti kuoho marari mohe. Tathikirirai moko maku ti kuoho mauma mohe. That means you didn't use your hands. Ona kana maguru maku makohanio na figu. You didn't employ your legs. Ndunahũthĩra moko, ndunahũthĩra maguru. Abineri wa Neri moko matiuma mohe ni ungegitire kana ũgũthe. Maguru matiuma na figu ni ungĩũrire. Warũgama hau ta kĩrimũ wakua. How can you die like a fool? Munene wa jeshi haha ngĩrathoma ota uria mundu oragagwo ni ciana cia waganu ri. Ona tapo tigira hau pastor. Can I tell you something? Abineri wa Neri wa kweta kerimo. Kegonira gwathiite pastor. Agucio ni Joabu. Mamwita mucamanio kumuhenereria. Meta Abineri mucamanio. Na Abineri aumana mucamanio na Daudi. Amura muthamaki witu. Kuma riu Israeli renda kumarehe matukanira Juda o mathage we wiki. Utio ko ndorere igiri. Na mucamanio wathira. Na Daudi amwira wethire na thayo ukabange maundu macio. Joabu aigwe threatened. Tondu ndorere athamaki aya manyitana. Mwore haha he kaundu. Atonyo ni ngoma ya weta. Aturwo ni handshake. Aigwa ni manyitana ni hauma na handshake. Oria tiriri Abineri uma kwi Daudi. Nigetha arehe Israeli na Juda manyitane mathagwo ni Daudi. Niene ni munene wa jeshi cia Daudi. Uria nake aroka na jeshi cia we munene. Chances are very high. Tono wa strike diru. Ahota kuhea wira uyu. Yari handshake. Agicoka ho akiuga atiriri. Abineri ni oragire my brother wetagwo Saheli. Koguo ndathi kwirihiria. Akimutumanira kiugo kemonane. He kaundu enda marie. Magiuka andu aingi grupu nene marugama mari andu aingi fiu ta haha mari andu aingi ri akira Abineri. Joabu akira Abineri toka. Katurugamane hani ndeke mhaja. Ni ungikaje ta ndigoka. Etirwo guo. No go mundu agatata tuona na hanini. Oguo niguo etirwo. Akirotire ri mundu witu uyu tuire atia. Ni tuoranirwo. Uyu agicomora kahiu kahora. Uri ho wega. Kahiu kanda kana gitarura. Yari meheho-ini oguo. Nikio Daudi aramuria mundu tuire mbara na wakua ta kirimu. Ona nduma muohe moko. Ona nduneringira. Na ndunora. Uingiririo box atia. Ona ndunareka guthie. Tondu Abineri maundu mau ekire ewi. Athiete kwa Daudi ewi. Na atumanirwo gioka ewi. Ndari covered. Ti munene wa jeshi uthiage wika. Ni hangere thigari tainya. Irungi haha. Munene wa wakiaria naya. Ona kahiu gage gacomorwo. Ne magia muco mrenge menyete. Ona ne magia rungi hau. But athire wika. Na ni munene wa jeshi. Without a cover. He died like a fool. Ona gitumi gia gucomora. Ona uyu gucomora kahiu. Ndangĩendeire. Toni angĩonaga thea hia. Hangĩguca hiyo kitu. Na rĩu nĩona mũndũ ũyũ wiki. O nĩguo ngoma ikũhĩtaga when you are alone. Tamenya we in fellowship. We in church. We in ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ daimon ũngĩgwĩtiria. Yes. Na nĩkĩo Ngai augire harĩa ĩrĩ. Kana harĩa atatũ. Yes. Neonanie. Ndangĩgũkora we wiki tondũ we wiki mwĩna ngoma. We wiki mwĩna ngoma tondũ I don't mind. Is devils wood waka shop. Ona nginya Ngai we mwene ndaikaraga wika. God is not antisocial, very social. Na kĩoguo mwatuĩke erĩ. Paulo akĩaria kiuga ikaragai kaingĩ tũnganagai na mũtigatĩre kũngana nĩgetha mũkavane. Kavani na Joshua, kavaitha wa Joshua, kavaitha wa Gideon, kavanai, Gideon kavanai, Deborah, kavanai Deborah, Yuthi, kavanai, praise team, kavanai, kavasofi, kavatriza, kava each other. Yes.
nigetha thwe githi gucomora kahio ehore Sophie mwani ni arona no Sophie korwe wika ona we muini atia kahorwa ka ndogo hau ndoka mathiko makunjuge Sophie hawakuo ta uria irimo ikua moko matiuma mohe magoro matiuma mohe but you have died like a fool ngwerire mwarimu auga ciana ikabe mabuku no tio kaba kana tio ria agikabi wira wothe ni wa Ngai batigo kaba ni gwaku kabe ukaba ni ari angi ukaba muthinjiri Ngai waku ukaba ni muciari you need that cover inyo murehete ciana cianyu mukamenya we are covering them my pastors the bishop muthinjiri Ngai and you as a parent na ekora mamu wanyu no amunyire njoya kono warumire thoguo kamenya no warutire njoya kono ucabagia ndungata cia Ngai no warutire njoya there's nothing to cover you today you must wake up era Ngai ne ndoka bara iria ndoete cia tuhu nyumanagio na kuona kindu giakwa haria taru ngirora haria Sophia ri hena ka box kena kindu kiandikitwo boost kanyamu kare inginywa gothe no ka boost yana njira ndanina na njokie hinya muingi muno na riu haha no ndathirwo njirwo ndungata ya Ngai njengigite handro kas ni ndironio mbere yaku he kamukebe kaiyuru boost na ni gaku thiere woe oto ndire na kaba gikinya hau ni koirwo ni admin no ni ndera nginya andu irathimo ciakwa ni ho ndathie ngikinya ke mwiri woyu riu wira waku ni kuga na ni ndonete no itana kinya ho uguo madakorire no ndonete ofiu cithi yako irathimo ciaku no torogo cionaga ikinya ho agikora na admin akinina ni kwaga cover ni kwaga cover ya gugutindika to where your belongings your blessings are. My final remarks adoro sheraga na ona makoe muno theinie do they cover you or expose you do they cover you that's a question you should ask do you cover them wewe haha are you a cover tondu ntore wetekio mwa Kristo wago kavwo Ngai ya gondomera mundu no tutire twetekera ni thuturatumwo ni ndiratumwo ndi mundu uria ndogo kavwo we ni uri wa cover mundu have you covered anyone laigana ha mokiraga kahoera ungi kauga ndahoera in a priest team do you cover yourselves ati da cover priest team yothe wacira ukoga you priest team yothe ndama cover riu Monique uga cover ari angi kana ura waina wega gokirira ndacio marokethu Sophia kanyito ina nekemero ito murungu akiangai no cover ka angena muno ni andu aria marutaga wira megwataniro nengenaga muno andu aria makabanaga keu nyone andu aria me maheni toigira rimwe na andu a maheni nigetha ndimamuranie na aya angi naigana nie mahoyagira thank you kono mwikaga guo no kono kio ndikiriho tondu I have too many enemies na niwe niyo ya mbere na ndimuraka ingi ndiri mundu uthuriire kindu kingi aca ni thuriirwo o kanwa gaka tu abera to ndingiraga box na rua wa keri I'm very principled wa gatatu nditigagira wa kana ndiri mundu njikirire gukira uria ungi wa gatano ndiri mundu uthuire ndigitio na aria akuru na aria nini ninyendete wira wakwa ninyendete kuruta wira mathaa mothe ndwendeke makona tari kwionania no akona muhoyagira God bless you myself I do cover all of you na gutiro na mo wanyu ngate as long as you are under the cover of my anointing na tondu maguta maria ngajitireirie wona twi nawe ukamenya ta murevira ugire eno ndingegwa ucie haha na ndiagoire yalandire wega muno augire bishop endegei nengera kangi togutiro ndungiuka igwe ena kaba are you there if somebody says say amen are you ready to cover someone Oh yes. no to come othigari wacio ungi will you cover your sister will you cover your pastors will you cover our chair lady will you cover our leaders in Deborahs will you cover chairman Gideons yes. will you cover the leaders ka exposure kanini ugo ka enemy one is done and finished however great you may be tono na tengeria goro muno magithira ahoria mufira goro muno magithira ndirathekete hindi mwe ndi China
heto karugano ga kanda cia gukwa ti cia ragimbe cina gacira keho karangenetie muno ndio kana muraiguire inyue kanda cia ragimbe iracira na kairetu keho ati kamuini mani kanda iria twihokaga iturehere thahabu ona ihana uguo na cino kagire Kenya thahabu cina gacira ga thoni muno kanda cia ragimbe gacira gacongi no riu they are not angels. It's only that one day he mundu andikira marua kiroko kimwe thiei mumwehererie kaba Biblia yugira rocinere tenere Daudi akiandika marua akiuga uria ehererio kaba ndahoya rocinere ru rutikanakie maica-ini manyu rocinere ria marua makandikwo ni aria mamuthoire ateng'ania riu ni ehererio kaba ucio niguo itoga muthenya wa uru ndahoya ndukanakie indo iria ninaga indo cia andu utonga wa andu ndahoya rucino ruria marua ma indo ciaku makandikwo rucino ruu rutikanakie rwakonina indo ciaku rwakonina biacara ciaku ndahoya rutikanakie muciari no kiraga kahurirwo thimo ciana ciake ithatu kana inya cieka mutino wa barabara cia thira ciothe ndahoera aciari aria mari haha muthenya uria marua makandikwo makuga ati omothe niguo ciana ciaku ikoigwo haria mbara yaroreire rucino ruu rutikanakie rwa marua mau rutikanakie in your life kwa mundu ukiraga na ndauma murwaru no murimo gathondekwo mwiri-ini wake kabere agiragia torware ikeherio rucino rumwe mathaa ma thaa ithano kaheo ndomereri njoru ni ndagitari ati wina kansa na stage ya kana ndahoya rucino ruu rutikanakie maica-ini manyu naomba unipe volume sasa nataka kunena kinabii sasa I want to speak prophetically in Jesus name muthenya uria mundu okiraga nigetha thie thibitari ndagitari amwira na tiga kunyua dawa ringi tondu horo waku ni muthiru ndahoya rucino ruu in the name of Jesus rutikanakie yes rucino ruu rwa marua rutikanakie rucino ruu rwa marua rutikanakie hari pastor aitu muthenya uria mutungatiri atoragio akauma wega-ini wa Ngai ndahoya muthenya ucio ndukanakie ndahoya ndukanakie haria atungatiri aitu muthenya uria Uria andikeirwo marua muthenya uria Uria andikeirwo marua Come on. Now you gonna hand my pastor wow. You know your pastor. Show me. You can walk all this. Be sincere. Atendo the pastor. Mimi sijui pastor wangu. Ona dena madhena di the pastor ingekora. Dire. How many have their bishop? Your bishop? Good. Put down. Akodore. Nyoniana guakodore. I want to be a bishop today. Tiago ikaratari under spiritual cover. Under prophetic cover. Ahuja muno na gukubara mahana agoroki ona meigerera marito manene ni mundu ucio tani ukamoria who is your bishop, who is your senior. Even me you see here, I have my spiritual cover. I also have my seniors. I have people I talk to. I have people who cover me during the times of tears when I am broken. Negukira karo shinro mo ginyonani God dehydrate your koromuno. I'm so broken, I'm so weak, I don't feel like moving again. I feel like giving up. That time I didn't need counseling. I needed the chest to lean on. I needed modo geheberi your like a daddy. I have hope we get. Hena hado gomete. In your money I got to ho for you. You have somewhere to cry. We are covering you. No mudu wote gwishamora undercover. No atoga muno no anora muno no azakara muno no ageabia. Haki ya Mungu ndaguthaitha. Ukitoka priesthood enda kanisa ingine mara moja. Usikae nje. Haha gatagati utajikuta utajua hujui. Hiyo ndio wakati utajua hu ndio kamenya ngoma shikara guku riera-ini cigicaria weherere gakava. Alex na biacara ciagira kana ithire undercover
kako kava-ini abo merigo hatire Mombasa kana ekure undercover sawa muthuri akwenda kana akomene kakwa kava to muthenya uria mundu acomoka ngoma akoragwo ha gwetereire ukerwo tanie ina uria urainaga wi karima ihere cia kunyita ina riu uria uraina ya na ni hoigwa gate Aisraeli meragwo maine nyimbo cia Ngai me okombo-ini ogwo kuri andu mamoi ni mainaga cia Ngai mageterera maume kava-ini mama enjoy riu me ngurumo cia Babyloni ina uria murainaga mwisayuni utina riu kuruko ku enjoy na ni kigwa muthigari wothe wa jeshi maugaga kava gukua ukira kunyitwo migwate na ni kigwa makiuga ati matigigia rithathi imwe nigetha ngekindi na mbone thwe urage toruo ruria kuo nio ni thu ni guthirikio kurumithana na bururi wao kurumithana na president wao he better die ndamuthaitha don't live utari na kava na wakireke kumenya you need the other heshimu kila mtu ikarania ina thayo ahujia matikarete hata mundu angihota guthina kanjia maira make but they need the cover no gaturia andu arathe maumaga matari cover ona guku curia mundu athie ku ona kungi sio sisi tunawarani myself I don't curse ondokea cover mwana mpotevu nako haraharire ukiondoka kwa baba finished na Biblia uga muthuri ucio ndarumire muriu ona ha matuko mugaga ona ikarire thome acotheriria gokari na kigwa sa James akimura ni athiete acokire to ndarumirwo thie nda kuna ni athiete akuongerera githomo Pastor Buru taguo lakini kwa baba hakuwa mitameraniwa goko utirumanagwo wenda kiona mambo kuoma atano na withome baba ni ugutungwo kamuriu shoka amen ka kwenye today they are great men and they are becoming greater every day amen sinasikia asante mlibarikiwa sana sinisikia alivuta you have a testimony juzi ukiwa Germany, I think you're in Germany. Ngigutumira bisha cia tugithie Narok twe ngari ni na timu ya view sasa. Okay, Jira, I'm happy for you and I have blessed you. Kora guothe muguthie you have my blessings. Tutana kinya Narok ngari itu igicomoka kuguru kwa mbere. Twethi video ya kindu 140. Twaririria ithuothe ndaiguire twa mbu tondu there is no way kuguru kwa mbere kungicomoka ngari we coke rugame. It is unheard of. No ngeririkana uria wanjirite rucini over the text ngirane na tuikaranitie nake dadini gutukavite rucini there will be no accident kuguru gwathire almost like 5 kilometers gugiethwo no ngari itu haria atheceire thi yeyo ire iguru uguo igicoke kirugama at 140 you are our cover o haria hothe twathi amen that is it and I thank God for Pastor Sir. Most of the movements he making on a danger on a keigira ndege-ini kaneko he must tell me twarora githi that's the best thing and my work is to cover ara manyandikagira dadi biashara ciakwa itirathi wega my work is to cover dathi kwanjia wira mweru to cover tondu thina uria munene is to lack the cover andu getikire go cover ni mundu ugo cover na gatheti tarorwo ni thithino ya guoko tu the material that covers you. Mundu othe wina muciari wi muoyo haha you are lucky. Wina muciari waku na ni uraharahara oya kora nduri kanyamu mondo ngwirire ndaimono yako hara nimo mucii uthuka mucii thondeka hau. I love you so much. I wish you not to tidage na inyui. Sometimes I miss you so much dekonene. Like on Sunday I missed you much. But I tell you this, I always cover you. I say it again and again. Tondu go tushuwe thini wakwa ni Google ringiria gatatu. Ungikanoga ni kanitha uyu, kana uyu, kana uria. Wauma tiga guthi mucii. Don't stay at home. Join any other church immediately. And not only the church, have a spiritual cover. Between haha Maroho maria matuire magwathaga hendo he murigicerie ira magakunyita
ningĩ waingĩra kwa Ngai kinderia tigagai kwĩhitha thakame-inĩ na ndĩmũrĩte ũguo kaingĩ kwĩhitha thakame-inĩ nĩ ũru mũno Yanguthi usijifiche kwa damu cha kukaa kwa damu ujifiche unajificha kwa damu kufanya nini Benati tukehitha thakame-inĩ na mahitia ni ũru Miriam usijifiche kwa damu ni makosa ikara thakame-inĩ ikara thĩinĩ wa thakame ya Jesu tondu kwĩhitha ama philosopher ndi andũ arĩa meciragia mũno ani mũndũ wĩhithĩte ndarĩ gĩkindĩrio kwĩhitha nĩ ũũ na mũndũ wĩhithĩte nĩ ikaraga akĩroraga kana okoro koguo nĩ arĩcemania na mũguĩ aumĩrĩtie kĩongo na nĩkĩo ũkoragwo na mũhonoki mũici mũhonoki mũrĩu tondũ akumĩrĩtie kĩongo kũrora waikarire atĩ atiga acoka thakame-inĩ na gũkũ thakame-inĩ rĩ ehithĩte rĩ ona nĩ aiguaga ũrĩa wothe gũthiaga na gũkũ nja ndĩmũheaga ũhoro wa mami na no wega ndĩmũhee gũkũ mami ũyũ mũrona haha mũthenya ũmwe akĩnjĩra akĩona mũthuri wokaga gwitũ akĩnjĩra njuge ndarĩ kuo ũyũ nĩ haha akĩhitha na thĩiniĩ mũthuri ũcio oka akĩnjũria nyoko ekũ ngĩmwĩra ndarĩ kuo athire o rũcinĩ akĩnjĩre hau nja atĩrĩrĩ kĩmwĩre atĩrĩrĩ nyuma karaũ na tuonaga mwangu wa mwĩhu ũcio nĩ my uncle brother ya mami na uga atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa makinyĩraga rĩ rĩu nĩ ta mwagĩrĩru agathiĩ na kĩbandĩ na thiĩ na ndaiguire mami uga we ndĩ haha nĩ ũyũ ndekera haha ndĩ haha tondũ nĩ kwĩhi anake arothe mehithĩte thakame-inĩ gũtirĩ hĩndĩ matariumĩra hiki magĩra ariuga magĩre ũguo ndĩ haha rĩu no wehithire rĩu ithe tini tũkũhĩtũkana na mũkũrũ nĩ ũndũ wa thoni cia mũthuri ũyũ nani ingĩthire kwĩhitha to mũthuri ũcio nĩ kuona ndĩmũkuĩte wana rĩu nĩ ndecokire thutha wa nyũmba magĩkĩrũgana na mami agĩtarĩria indo iria agakua nĩ aigua yuma ndeto nje nĩkĩo ndamũkania kwĩhitha to wĩhithĩte nĩ ũrĩa iguaga kwago nĩ kwagĩrire biacara ciokora ũrĩa iramĩki ma sponsor na ma ancestors ũrĩa marateithia eni aya akũrũ biũ nĩ ancestors warora mũndũ ũcio titaguka wanyu nĩ agu nĩ warika rĩa agu ũcio nĩ ancestor waigua arĩa ancestor maratigio na wĩ thakame-inĩ wĩ wa kwaya ũkĩgua gwĩte ndĩ haha nĩ ũyũ tiga kwĩhitha ikara under the cover ikara ta mũhunjia ũcio wa Nigeria kana gake kaugire my daddy does not come out of the under the wings of the eagle he is always under the wings of the eagle you can't see my daddy you can't see him I declare today that the greatest cover that you'll have is the cover of the blood of Jesus the cover of the blood of Jesus I pray that you may have the parental cover ya ciarie mũhumbĩre kava ya thĩnjĩrie mũhumbĩre kava ya thakame mũhumbĩre hatikanage ona mũgũtihio na mũguĩ wa ũru hatikanage ona mũgũtihio na mũguĩ wa ũru hatikanage ona mũgũtarũrwo na mũguĩ wa thũ in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit somebody shout amen somebody shout amen sema amina kubwa I want to say it again prophetically ũrĩa wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tiga gwĩka ndakwĩra ona ĩno nyama ya njikarĩro yuma na bata mũno ndagĩka ingĩ nĩyo mwatinda mũikarĩire ona kana nĩyo tu mũririkane ndagĩtarĩ athiũrũrũkaga ciĩga iria ingĩ ciothe agathecoha it is very important menyerera kũhũthia kĩgona kĩmwe mwĩrĩ-inĩ wa Kristo arĩa mainaga arĩa mahoyaga arĩa mathaithaga Ngai ahũria indo rĩrĩa mwagĩte gũka gũkũ Paul mwĩciĩga cia bata mũno mũkorwo mũkĩonjia mwĩrĩ wa Kristo you are weakening the body of Christ be here you are good part of the body of Christ rĩrĩa mũtĩrĩte mũini ũgatĩra atĩ ũkomakome nĩ mwĩrĩ wa Kristo warengera party na rĩngĩ nĩyo ya gũtũtindia make sure you are where torĩa nderitatĩraga handũ he nyama endai Ngai ũguo endai gũtungatĩra Ngai ũguo and always be there
Hallelujah. Matuko mano mogwati. Merimo iyo ile ginya muromo-ine. Iyo ile riera-ine. Uraibo karatu ndagitara kathie kugana gegutinio. Kiundu maundu mundu ataramenya. Kiria gigutuma tutobore is only the cover. The cover. Na muno talent. Cover the talent. Wana iritu aitu maina haha maina. Cover them. Cover them. The enemy is watching. The enemy is looking. Hego yako irarirwo. Nondu cio njikirite kiha muno. Mogenya ntandirakira muno ni ngũkũ iyo. Nerarirwo ni rwigi. Nigetha rũrĩe mundu akora njirire ati rugi ruru rokite hau kiroko gĩa thaa 4 ni araruonete thaa 4 acoka ararwaga rwa thiko acoka araruona ringi thaa 6 ararugĩrĩria rũrathi ararwaga no thaa 8 ruronire rukiria tamuria ruraumĩte ku ati hindi yo ruragĩte rurarĩ mũtĩ-inĩ rukirĩte ũguo yani rwigi rũrandeithĩria ngũkũ ta rwĩ wĩra ũguo yani ntarĩ na mũcara akondorera ngũkũ icio rurara ki rukarora ũguo na tondũ igũrũ rukarora mũndũ wawe ndagĩka yake gũcenduka nĩ rũguthũkĩire ĩmwe na ĩgatuĩka rwĩga ta imagine that's how devil works rwĩmbo rũinagwo rũkauga ngomacangaga na thũitũ nĩ njũru tondũ ĩcangaga ta mũrũthi mũrũthi ũgĩcaria kĩndũ gĩa kũrĩa ũririkanio tũhonokie thũitũ nĩ njũru caitani tondũ ĩcangaga ta mũrũthi ũgĩcaria kĩndũ gĩa kũrĩa atũhĩtithie cia ũcothererie hau thũ ĩracanga ta mũrũthi ta rwĩgĩ rwĩ mũtĩ igũrũ rũrorete o gacui kamwe tu keherera ici ingĩ na mũndũ wa wĩra atonye nyũmba kau nĩ rwarĩa ngũmũhe kiugo ndĩramwĩrĩte mũthenya ũngĩ mwathiĩ handũ he TV mwĩrorera thenema ĩtagwo Animal Journal ĩrĩa yonanagia ũhoro wa nyamũ Wambũ nyamũ ĩno ĩtagwo Wambũi mũrĩndũ tagwo na gĩthũngũ Wambũ zebra etio zebra Wambũi icio itũraga indundu na nĩ nyamũ ĩyo nĩ thaka mũno nĩwona kĩero kĩa Wambũi kĩero kĩa nyamũ ĩyo ũguo ĩhana tarĩ mũndũ wĩna taiti ĩhana ta mũrĩithũ itũ wĩna gataiti kamĩkurura na nĩ thaka mũno hips gũkũ ũguo iteke rĩa nyamũ ĩyo ĩngĩrĩhũthĩra wega no nĩmĩhonokie no rĩu ĩkaga ũguo itũragio nĩ cover ya ngoci gĩtutu naguo mũrũthi ũroraga wĩ hanene nginya ĩmwe tu mburu ĩkeyeheria rĩrĩa yehera tu ũguo ĩyo nĩyo irio na cingĩrega kweheranĩra mũrũthi ũkaga wĩgũrũkĩtio ũgambĩte ciĩtigĩre ihurunjũke 10 irorĩo 20 ithio 30 kamwe gathi njĩra yako kau gathi yako ĩgacapitalize na kau ĩgageka ũguo ona gathiĩ kũ kau nĩ irio ndagũthaitha ikara ngwatanĩro sasa kujamaliza hii kitu imenishinda kumaliza mimi God bless you hurira Bishop Rohero wega gukira ru